Ngwatanĩro ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya mabengi KBA kinyirie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya kĩgĩna kĩa mũingĩ na mũkana wa kwambatĩra kwa ngarama ya wonjoria wa indo cia kuuma nja wa bũrũri. Kũngĩkinya kamĩtĩ ĩno nĩ kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kũgathĩkĩra igoti rĩa VAT faida ĩrĩa mabengi monaga kumana na ũcenjania wa mbeca, kuona Kenya nĩo magakuithio ngarama ĩno. If we add VAT on foreign exchange transactions, this is going to have very serious ramifications in the economy. It's going to make our imports very expensive, and this will trickle down to the economy. Kamĩtĩ ĩno na kũrĩ ũguo nĩ ĩhiũkire gũteanĩria ũndũ ũyũ makiuga rĩendekithia rĩrĩ rĩtirĩ na ngarama o yothe rĩkuongerera harĩ ũcenjania wa mbeca, kũrĩa meranĩire gwĩka mogarũrũku rĩendekithia rĩrĩ nĩguo gũtheria wega kĩrĩa marongoreirie. So this is not so much so about the banks. It's actually about the businesses, the customers, and the ordinary citizens. Because if there is going to be a VAT, it is me and you who will, have to pay that VAT. So if the rate today is 130, regardless of where you put VAT, consumption tax being VAT being a consumption tax, it means your exchange rate will have to go higher. Kĩama kĩa ONJORIA nini arĩa nao mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ mokĩrĩire thirikari-inĩ kwaga kũiga rĩera rĩega rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, kuona ĩkoretwo ĩgĩtabania mogarũrũku ma magoti na mbere ya biacara irĩkĩtie kwĩharĩra na mogarũrũku ma mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa nginya kamĩtĩ ĩno ĩtĩkĩranirie naguo. One of the challenges we have as a country in terms of the tax system is unpredictable tax rates and tax bases. We have gone ahead to propose a solution for this. And what we have said, I'm looking at page 31 of the National Tax Policy, is that we shall have comprehensive review of tax laws every 5 years. Nituikarenda magoti maria twinamo ni maiganite. Okorwo kwi mundu tarariha magoti maria twinamo tha ici ri, ucio ni akinyirwo. No maya mangi ma kuongerera ati nigetha ifudegwe aca riu ni makinyire ti ati ni kwenja ruwe no ni guthinja marathinja no korwo ni guthinja ri tutiwe marenda gututhika ku ohoro ati magoti metu ni maracenjia muno ni concerns genuine na no concerns ona ithui turaciona na tondu turaria na wana biashara ya na nikio tukugeria the best we can tondu maria me twina motha ici ni mendekithia na koguo ni mukuona mendekithia maingi manyu maria mumikite kuri ithui maria megutuma ease of doing business ekorwo better tukutikana na inyui na kuma adopt thini wa report. Ikundi ingĩ ciakinyirie ta kwa uchumi na kĩama kĩa athondeki ngari cia kũhũthĩra thitima nĩ mamenereirie nyongerera ya magoti ta magari na marĩa matũrigicĩirie, makiuga mekũritũhia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra nene igũrũ rĩa kũhotomia rũhonge rũrũ. Wega nĩ atĩ to gũthikĩrĩria tũrathikĩrĩria arĩa maroka na gĩthũngũ kĩingĩ ona matararia na gĩthũngũ kĩingĩ mararia kuu chini na kuu mashinani no tũramũigua na tũkũ make sure nĩ twakoza na maoni manyu. Economy nĩ njega na tondũ andũ nĩ matinda makiuga maũndũ ma climate change. No taxes ici ciothe wanyitithania hamwe na ĩno ĩngĩ ya ngari ri nĩ atĩ ũtũro ũrĩa twĩnaguo tha ici ngarama ya maica ĩkwambata by between 30 to 50%. Yambata ũguo ri mbeca ici ri ti atĩ kwĩ andũ marongererwo mĩcara. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunya.